maramba nginya gutari mbura nginya ugetigira ukarigo atiriri kandi guitika ndo waku ni okire Ushada mwanze timashamuko mwana ndari kendo igwa shamuko awa ugiri na slow motion no yale tunakuwa nayo nayo. Wow. Hi everyone. Karibu sana. Yes. Wow, gushi ni watu wanaoega. Karibu sana. Ndaga gucerie mwana wa Gitengera. Nigetha tugiteretange maundu meri matatu. Kamwiria kurite. Kenya ni kuru pio na mbura yurite muno makiria. Yes. Na ndagika itari wiki twina mundu hana sister scheme no tibe. Yetiwe. No ne kuhiria kuhana. Kamera yo ndiona tera nginyira wega. Seta wega nigetha. At least ko tukioneke wega kidogo. Good. Ndugu gure ndene ndironeka ona itaika ile thi. Yes, good. Mutari ate kumaririga na turiraina haha last week on. Is it Saturday? Saturday. Very good. Today. Murugo to Serene Cabs geithika muno makiria. Jane Jerry geithika, Mine Jambia, Sante Alfred Njoroge kwero atia. Ndamugeithia muthenya wa mutheri muthenya wa Saturday. Ndire wiki twina my sister haha etagwo Phyllis. Na ndari kumenya wina arata na gukunja wa bururi. Ndure wa hicio. Wina arata ingi muno na gukunja wa bururi. Itoe ni guthie wanathie kana ni kumenya no menyanite ta ni ndie ndathi no ndina arata ingi. Igane atia. Ye ndanathie na ngaikara kuo miaka mingi. Wanaikara state ire kuyo? Ndari UK. Oh, UK. Britain, yes. Oh, Britain. Yes. Wow, that's good. Arata ingi muno mekuria Britain. Yes. No gana bana na ikuria Nottingham something. No, Nottingham no. Na kule me Manchester. Ona kuraihu na London. Yes. Ndikoguo ndikire mundu arata ingi muno meja wa bururi no ni angadiria geri guthie ja wa bururi riniki. Ne kwega muno. Guthi gwikara ku? Ni nduthie we onere. Ndire ndeririria guthi gwikara no ngahi gucera. Cera wone. Nigetha umenye andu uria maikaraga ku. Riu ni undu wa gukorwo ati ni njua andu magiagwo na visa ri na ni ndiendete kugio muno. Ndira ni kuria nyumite ri. Tutiendete maundu maingi. Ni uthia kuonera he visa onengerwo. Uthiro githiururukia ati anga kianga. Mundu ucio ni marituhagira muno. Na matumaga ringi mundu ire ngoro gutindagirie na ku handu hogio muno nduikare guku. Mendaga atiriri mamenye ni urahota gucoka kwi kindu gigutuma ucoke Kenya. Atakiri nginya njoke. Oko ndurenda gucoka ri ni apply uge wathie guthoma kana urenda guthie kuruta wira kuu uheo visa ya wira kana ya thukuru. Handu ha maundu macio mothe ndikare guku. Niguo. Kabani ngi guku tondu riri. No githio ni Freshia Hutchinson. Ndageithika muno murata wakwa. Na tondu akoragwo UK ri kari we wacereire. Ndimucereire withiete nginya gwake. Haya. Na ngarara kuo. Ala koguo muthaka muno. Na tu ndari kindu. Ari na mansion UK. Yes. Atiriri Freshia. Goshi no twaraniria inbox tondu ni ndona he handu hingicaga. Koguo kuri ni kaire wega biu. Aikarite wega muno na akioka Kenya ikaraga gwakwa. Okay. Ni ikara ku tobia hau. Ye ikara Nairobi. Undu ngithii ikara gwake. Ruda ku. Na kaka woka gutwara thika. Siba kongeni. Yende wa Nairobi ona kuwi na town muno State House Road. Atiriri band of the same feather. Fly together. Bas. Riu ithuĩ kai tuikare na guku kianda
Tå inyuä må ragitä na hau nginya hatigokwo tå rahingä rä irio ngaci rå gå kä ende harå rå kage twahingä rä irio tå tingĩaumire twagĩrĩire kuga reke tå thiä wä ra kä rwo apana ka nyumbani. You're very important. Koguo ithuĩ gũkũ nguruma nĩ ithuĩ twanyua tia gas piũ. Arĩa marĩ town nĩ mamenyuire. Na kaĩ nĩ mati ũhoro. Rĩu Fraser rĩ mũrata ũyũ waku rĩ niĩ ona ndirakĩmenyaga mũrĩ ũrata na Fraser na nĩkĩ atanjĩrire. Ndarĩ akwĩra. Mimi hajaniambia. Tondũ mũrata ũngĩ ni introduce iria ngani cousin ya sister yake no I can't remember very well. No he mũrata wake ũkĩte gwakwa wabici. Warutaga biacara ĩno back then. Yes. No kai nĩ tũrĩ twaria ngariganĩrwo. Nĩ kũriganĩrwo. Tondũ hĩndĩ twarĩ nĩ matu. Tũkĩ receive title. Miami. I think it's Miami. Nĩ akũhũrĩire na agĩkwĩra ndĩ kũu na ngĩũka ngĩkũgeithia. Ngai. Ngĩririkana ngĩamba ngĩmwĩra barũthi ona nĩ andakaria ũmũthĩ. Nĩkĩ? Oka hĩtũkia mũndũ njetereire kuona Pastor Ngaruya. Na hĩndĩ mwamitire nake TRM no indamũigire. Aya. Ngwĩciria ndakĩenda ngũmenya hĩndĩ ĩyo. Tũnoigua nĩ niĩ okaga kuona. Na nĩ anjĩrire we inũka nĩ ngũmenya. Njĩra atĩrĩ. Okay, who are you to Fraser? Tondũ rĩrĩ niĩ nĩ anjĩraga njikaraga na haha ũguo State House. Rĩu nĩ hĩndĩ hakiri rĩu ndacoka. Nĩ hau. Na harĩ mũrata ũngĩ bado wĩ Karen, I think Karen if I'm not wrong. Na hau State House. Rĩu anjĩraga aikaraga na hau. Ona Karen ngũĩ sister yake. Okay. Yes. If you know people. Niĩ nĩ ta ndĩ sister yao. Manjĩtaga othe sister from another mother. Ona nĩ ta ndĩ brother wao tigani kũrĩa. Arauga. Ona nĩ ta ndĩ brother wao tigani kũrĩa njikaraga ĩ. Tigakĩmena mũno ĩ. Atiriri bado ulaga mũndũ atuĩka sister kwekera State House. Njona ũgũrĩ brother ikaraga kayore harĩa ambĩtie. Ikaraga. Kwendete mũno barũthi. Nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. Mwĩra witũ wĩ mbara nyingĩ mũno ona wawona. Na niĩ ndĩ mathuire mbara. Niĩ njigua handũ hena mbara. Ũkora. No njĩre Ngai athamia andũ arĩa Zimbabwe. Kaikara gũkuka. Kaendagia maratathi marĩa ndendagia Gĩthũrai. No ehere mbara. Nĩ thuire mbara mũno. Na niĩ ndĩkĩona nginya ndirespondaga handũ hothe hena mbara. Nĩ gũkira ngiraga. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ ahete arata ta aya tũhũranagĩra thimũ tũkaria thaa igima mathaa merĩ. They are so nice. Na andũ supportive nginya kũrĩ ministry ĩno ya charity. We thank God. Andũ acio amwe aingĩ ngwetaga haha ti maita maingĩ na nathi gũcangithia makaga gũ-participate. They are nice people. I know. Koguo atĩ kuna siri ndani ya nduma. Fraser. Serene Cabs. Nĩ ngũgũcaria Phyllis nĩ ũndũ wa connection cia UK. Oh, okay. Hamwe ndege nĩ ngũgũcaria nĩ ũndũ wa connection cia UK. Okay. Rĩu Fraser mũndũ gwĩtwo Phyllis mena Mr. Dicho. Nĩwe CEO and then the director. Gũkũ tũrendia na mburoti ici ndĩmera wa mbere ti nyingĩ. In fact ndeka ũguo mũthĩ. Unakorwo nĩ tũrathondekete advert rĩ nĩ ndahetũkĩra itarĩ na ihenya ndĩogire mwendehire ihenya mũno. Koguo nĩ ngũka ngĩcapture indo iria ciĩ area ĩno ciothe nĩgetha njũke menyithia andũ aya tondũ this is a prime place. Very, very prime. Gĩtengera nĩ nene mũno makĩria. No harĩa tũrĩ ti handũ oro ũguo tondũ ndarũthĩrĩrio hau nĩ ndĩrona International University International Leadership University. Kuma harĩa ndokĩra ora ĩ barabara-inĩ ya Rami highway-inĩ wona waingĩrĩra hau kĩndũ kĩa mbere ũrakora nĩ Acacia Premier Villas na Acacia Premier Gateway. Icio nĩ estate ciakĩtwo ciĩna andũ maraikara. Bethe ndanoti area ĩno nĩ iraikarwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩna estate nyingĩ piũ. Nĩguo ndamba kũhetũka Acacia Premier Villas na Acacia Premier Gateway. Kahoro njũkĩte hĩndĩ wandirinĩte kilomita. Ndokoka ndakora hau rũgongo hena Acacia Crest Academy. Yes. Haya ndahetũka Acacia Crest Academy ndakora atĩ Tolereia Hotel. Nĩ kwandĩka gari. Nĩ kĩndũ ngwetia Tolereia Hotel. Nĩ ndĩmũria ndĩke hotel
no ndiuma torereirwo no goni ke batha ire rĩtwa rĩu rĩtiuma rĩrĩ no hena mũkawa rai Yeah, something like that. Yes. na nĩ gũkwĩroraga no tondĩ ahĩtũkirwo haya hau heto rĩrĩ hotero ĩyo rĩ akĩandĩkĩte ole hena Catholic Diocese of Gone St John's and Sylvia nene muno makiria iri hau na ungetwikia bica ndũgũtũmĩra o hau kando hena ACK Diocese of Kajiado St James Acacia Church kanitha nene muno makiria ciciri na Catholic ni kanitha nene muno makiria hau ndoka njũkĩte ndakora Osoit Gardens project nene muno makiria hau na nyingĩ nĩ cia gũikarwo nĩ ngũbũrĩtie andũ amwe ati hena estate cia Safaricom hau ni sign board makoni mafindite estate yo na fiber magekira kiria makandika tondũ nginya kinya mũria Coca-Cola kĩandũ kũrĩtwo rĩa nduka yaku harĩ sign nene kweli nĩma umuthi nyuma sawa kabisa ndigwetukanĩtio na hadithi kũu nĩ nguonaga wega ndikũnyuĩte karaibina karĩa nyuaga karaibina rĩu rĩ ndahĩtũka rĩ ndakora project ya kambuni yo ĩkaine mũno itagũtinda ngĩgweta haha kambuni ya mĩgũnda yo ĩkaine mũno ndakora project yao ĩ hau njirigĩre nene mũno kuma hau ndakora kanitha ũrakũha ũretwo Free Pentecostal Church Baraka on the left ũrigainie na Oloika International School International School kuma Oloika International School gũka haha it is less than a kilometer. It's around 600 meters. 600 meters. Yes. Kuma Oloika International School gũka haha tũrĩ is around 600 meters. O hau hena AIC Oloika Church. Yes. Umuthi nyuma sawa. Hena Acacia Digital Academy iyo gwĩcirĩrio thoni ũrĩa wandĩkaga kidogo na hau kĩandanda nĩrona nĩ Kasiri Adventure Park harĩa farĩrĩa Kasiri Adventure Park haya nĩndona kĩndũ kĩretwo Senior Chief Mutunkei Primary School no ĩha Oloika rĩ opposite haya na ndona kĩndũ kĩretwo Peace Gardens nĩrona nyamũ cia ciana cithondeketwo haha Nĩ mũthia nyuma sawa uma sawa mũno nĩgetha njũke ha uma sawa mũthia rĩu mwĩroreri gwĩgũthikĩrĩria statement tata wĩyũrie we nĩkĩ ũngĩrehe haha rĩu na rĩu ũkĩnjĩra twĩha kũringana na information iyo ndakũhe kuma harĩa highway-inĩ gũka haha nĩ kilomita 3 kuma hau highway-inĩ gũka haha kilomita tũmĩheaga ndagĩka ĩmwe tũgĩtara na 80 kilometers per hour koguo kuma harĩa gũka haha nĩ ndagĩka 3 harĩa ola no tugire nĩ gĩtengera CBD tondũ quick mati hau gacoka ingĩra taũni koguo tũraria ũhoro wa gĩtengera prime estate ĩrĩ thutha wa gĩtengera a very serious estate itarĩ na broti nyingĩ na broti 31 na of course gũkĩrĩ makĩarĩtie kuma rĩrĩa twarĩ haha kũu tũtingĩamba gũciĩta 31 wega no tũciĩtĩre 28 kana 27 na tũndũ tũndũ kũrĩ andũ me process-inĩ ya gwĩka search mũndũ ũngĩ one kwenda gwĩka search we allow them to do so tondũ one title ici nĩ individual o mũgũnda kana broti nĩ ndutĩre title yao koguo no make search ni o broti ha thĩinĩ wa broti 31 nĩ ndutĩre title koguo no ũciĩke search koguo nĩ gwĩka search we have no problem about it broti ici nĩ 31 na ciothe nĩ njĩkĩre bacon na haha ndĩ hena barabara ikũrũkĩte na ĩgaitwo mahiga na toro ũguo tu nĩ handũ hega kwĩna maĩ kwĩna thitima kĩrĩa gĩatũma ũigua kwĩna ũikaro wa andũ aingĩ ũguo nĩ tondũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima kwĩna cukuru no maigua ndagweta kwĩna mũkawa no igua ndagweta kwĩna kanitha no igua ndagweta nĩ kĩngĩ gĩtũma mũndũ aikare handũ na hakuhĩ na Nairobi by the way nona mũndũ harĩa arona Nairobi wega ũramĩona wega rĩu koguo ĩno nĩ project ingiuga njega mũno makĩria kuma gĩtengera taũni gũka is around 10 minutes producer twĩ sawa kuma gĩtengera no producer kaga ũguo ndina producer assistant akoragwo reception no rĩu nĩ ekĩte media koguo ndamũrire rĩu nona rĩu hau reception nĩ ũkwehera tondũ media is practicing nĩgetha wĩingĩre ground arũgama ũguo ithaa ingĩ magafeel the impact ya wĩra ũcio wa mire rĩu rĩ project ĩno rĩ is a funny project tondũ ĩno nĩ project ĩngĩtũmwo kanje mwaka ũrakaga wambe ũgũre
na nikio ndaguthomera indo ici ndaguthomera haha ndina guthomera ciothe tondu he iria twikirite advertisement ine kiria giatuma nguthomere indo ici ri tondu wa mbere supermarket uri thia Quickmart waka haha yes Neho. I mean ta imagine ciana ri ona ndurarikia bara nigetho citware cukuru warikia bara niguo uranyua maguta hau haria ukumirira unyue maguta ucoke uthie supermarket hau mbere ona ndihata uti ukingira gitengera Atiriri iko hena mukawa hena cukuru hena supermarket hena petrol station iri maundu mothe ni hau ola ndurahota uti uthie gitengera atire bata mie I don't advise you guti ndogi gitengera town gwika atia yes no korio wathi hare Kingdom Seekers Glorious gitengera guthoma kandidaini hau no hora tu mawigire gitengera town gwa pastor Garoya any other thing just be here riu ri nguga atiriri buroti citire na goro turendia ciringi milioni 1 cash just 1 million cash installment 1.1 urute ngiri magana maya icio ingi tugutware kahora within 6 months ukorwo rikitie thogora ucio ni inclusive of title transfer title ciothe ci tayari title 31 ciothe ci tayari na ikingi urenda Tarekenya bajetikirie CEO aliyetunie ndaria pio nigetha at least tondu one akorwo ndore ingi muno maigithagia na ni atumia ri ucokete ukaigua CEO ni mutumia ri na ni murata wa mundu umwe ukiri haha ratwirora itagwo fresh hatch ko ni mundu oi let me tell you bururi uyu ni urabatara kumenyo ni mundu wihokekete tari mundu angirwo kana mundu akwire ni murata wakwa ni ukumuthikiriria to ni unjui muriko ni ndi murata wa barothi ni nguguthikiriria ukija ndi murata wa pastor Garoya nikio ndamuthikiririe nema ajita riu koguo ri in most cases ungigwa mundu ni murata wa mundu wihokete ni ukumwe gutu now Fresh is here na no wakigwa ni arata Fresh and therefore that tells you ati ti andu marigireirwo na ni ma introduce ro kuri ni actually ni pastor Garoya so this thing is genuine title cio ni kindu tugikite search ona no woe ke search ugigwa ni urenda gwika and everything is so clear kogwa ikono wenda kuigithia haha before CEO ariti reke nguhe namba ya thimu iri ukuhuthira 0720 0798 008 008 iyo ni yakwa 0798008008 haya kana yaku Madam Phyllis yakwa ndi 0725 342 987 iyo ni namba ya Phyllis na niyo ungihuthira gukorwo ukiaria nake ona ungenda gutumirwo mabutha ici ukuhuthira namba icio cieri namba ya Phyllis na namba ya Koni Barothi na nigetha kiurio giothe ungikorwo nakio wenda mafu wenda gutumirwo mbica cia kundu kuu twakwira it is as clear as it is right now that is it kogwo that's it. So thank you muno makiria na ngwiciria Esigal few ni ndakuhe horo wa bei na mundu macio mangi mothe Fresh Hatch kwena mai ona ngirora advert yo turekira ri ni ukuona nginya matangi ni ukuona nginya mivaivu ngwiciria ni ukuhota kwirorera wona nikio turoiga ni handu haguka wakite wikarite by the way gutingikona andu acio the market maikarite estate icio na matina mai I know very rare karibu sana CEO Yes, ndiye njĩtagwo Phyllis wa Harvest na ndiye CEO wa kambuni ĩno mũgũnda wĩ haha mũthaka piũ ũrĩa tũramwenderia na ndĩrenda mũke nona nĩ mũtumia wa mbere kũmwenderia mĩgũnda through Barothi ndauga he maĩ kwĩna thitima kwĩna airstrip o harĩa he handũ hena resort no ti haraihu na adventure park na Nairobi no akigwa ti haraihu kwĩni kwa twekereirwo expressway mundu aroka nio wagera roka haha ngagika tukanagia mundu ni ndihite auto no ndekora ndikwa manyuo riu acoka MTC icio na ETC ri wakinya hau ni ciamba gukurigiria ni nyingera ugakora we nduri ndakinya uteuri MTC minite ati ETC
Ndegwa nyigirie kwa MTC urabidi ndehe manyuo no ni ndehe jeudo no keingirire ngigirire ona ngigire no ho njigirire ona ngiuma no ho ndoimire kugo titangwe menyaga ona ine nyingirite ku ngero we ndurihire tukanagia ndo ukero rivasi ucoke na haria ni matingĩnjĩra rivasi tondu we nĩ ũrĩhĩire ngĩrĩhe ũrĩ hau ndĩngĩoera automatic rĩu nĩ ũrĩhe manually no ũrĩhire yes anyway karibu sana yes ngwĩciria mwambe mũgeithie director akĩamĩhenge yes roreri a Barothi TV nĩ wega mũno nĩ gũtwĩrorera mathaa maya na mahinda maya he marĩtwa makwa njĩtagwo Ndisho kana Hari arĩa mananagia Hari Barothi yes na ngĩtagwo Harrison okay ndĩ mũruti wa biacara ĩno ya wendia wa mĩgũnda na twĩna mũgũnda mwega mũno haha torĩa mwerwo nĩ CEO yes atĩ twĩna mũgũnda mũthaka mũno makĩria na ũthaka ũyũ wa mũgũnda Barothi nĩ investment twageretie kũmĩrora na njĩra njandandũku nĩ ũndũ mũgũnda ũyũ noguo watigarĩte haha kahinda kanene mũno na ngwĩciria Barothi ũkĩrora gũtirĩ mũgũnda ũngĩ ũtũrigicĩirie haha nũrona nĩ gwake na ici ingĩ nĩ mburoti ndinangie na cina andũ ona angĩ nĩ maigĩtĩte mahiga na ngwĩciria tũkĩciria ũhoro wa project ĩno nĩ tweciragia atĩ in a future matuko matathiĩte mũno nĩ gũkũgĩa na shopping center haha nĩ ũndũ wa university ĩno ĩrakwo haha na tũkĩona haha andũ no moke na mahote kũ-invest nĩ ũndũ wa student we nĩ ũkĩũĩ ciana citigĩthamaga na twĩna mũgũnda mwega mũno haha eroreri na nĩkĩo gĩtũmi twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmwĩhoya mũndũ wothe ũngĩhota kũigithia na tĩri angĩigithia mwena ũyũ wa Kitengela ndegũkorwo atete mbaũ koguo nĩ handũ hega mũno maũndũ mothe meho na thitima na maĩ cira na ntũmerete haha nĩ handũ hakũru koguo university ĩreka university ngwĩciria ĩgũka I think kuhatua even more vibrant kabisa tondu naturally andu acio othe maraikara guku na no wega tuge hona hena njirani we haha ararĩkĩrĩria mũciĩ muthaka mũno Passionate yes oni ũngĩũkĩre haha na hakenda hakĩrĩ na ingĩ mũno makĩte na ndakwĩra barabara ĩno yothe ona ũrĩa ũgũtũma site visit ngwĩciria no ũmũrie nĩ egũkwĩra kuma harĩa ingĩrĩrwo harĩa kĩenda gũkonete mĩciĩ yakĩtwo na ti mĩciĩ mĩhũthũ koguo no tuge nĩ ta itũra rĩa Riri no akigua international school ndiakagwo handũ aca ndiakagwo handũ ũguo tũngĩthiĩ tuo mĩethere handũ ũguo ĩcire kũmĩaka aca koguo ona ũrĩa akĩrĩ international school ngwĩciria arorire standard cia area no ũngĩrora estate icio ciĩkĩanda kiuo na kathore kio harĩa ciakĩtwo rĩ yes nĩ handũ nayo ngĩenda gũtũra na no ngwĩre andũ nĩ makoretwo makĩgũra mĩgũnda mĩingĩ mũno makĩria hihi ya kũndũ matangĩamba gwaka na ihenya rĩngĩ ya speculation no haha nĩ ready to settle yani ũgũre na ũikare ũite mahiga yes na wambĩrĩrie gwaka immediately kabisa koguo mundu tuiria ona he mundu ngukoretwo ndaria nake na ndamũikĩrĩria mbica cia gũkũ na ndamwĩra atĩ tondũ nĩ mũratawe ũcio nĩ igithagia na nĩ actually nĩ agũrĩte kũndũ ndĩrendia kũretwo Konza rĩu mũratawe nĩ arenda handũ angĩaka rĩu kwenda handũ mwethere na gũkũ Kagundo Road yes ndamũria Atiriri no rĩ kũromenya gũtengera harĩa ndĩrendia yes na rĩ kũruma mama wamenya nĩkĩ kĩ haha na and by the way if you aikwa wi Kenya manonye ndĩ ũrehwo site visit kabisa unaona kama uko Kenya please hũra thimũ ũke ũrehwo site visit nĩ tũgũkũreha biũ ona korwo nĩ gũcerwo cerete hihi ũrorete gũcoka na kũu please come ukawĩonera nĩ haha tondu wona ugatiga warĩha deposit ya 200,000 muthenya ona ndũkarĩha mburoti ĩmwe cingĩgakorwo citigarĩte nyingaingĩ that is it koguo rĩ no wega niĩ good advice nĩ thiangaga mũno na nĩ thiaga ngĩpointaga locations tuiganona tondu nani nĩ ngĩtagĩrwo mĩgũnda mĩingĩ mũno na kũndũ kũmwe njitagĩrwo ngarigwo Atiriri na harĩ korwo tu andũ makira mamenye thahu ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ ĩno no ũtũma mũndũ wanyu age kĩrĩo na gũkũ ino tuma mũndũ thaina kĩoneki oke arore gũgũorie rĩu makuu nĩku no ũke wone wekĩrĩo rĩu nĩ nako wĩrire maita 10 nĩguo Barothi wajita nĩma koguo nĩ wega niĩ go advice hingo ciothe ũronka Kenya
Tariwe koro no ko we within. Make a point so horire thimo oke gitengero twaro ma oke biyonere niki giturari horo wake na ndukoima guko tagurite ndema Kundu kwina mai kwina thitima kundu kwina mashukuru na timare wigwa ndakugwetera riu indo ciothe ndakurainira hapa neguo na the beauty thing is ciothe ina sign board bara koguo ona ndwathara kuingira handu oka ugicionaga ni weria nema ni ironeka riu koguo ri ni ndio ndo ngwiciria ingiuga ungi na no wega njuge ati ndega ndaika 10 kuma gitengera tauni no he undu mwe ngukuria gitengera ni ndamburuku by the gitengera ikoragwo ifara-ini tamburukite tondu ti yes ingiari uhoro wa kuma gitengera tauni ndikwari uhoro wa ndaika 10 tondu kugwa gitengera ndaika 10 no njugire haria kana pastor garu yori kuma hau neho ndaika 10 no ingiari uhoro wa haha wega kuma ora ndita igitengera tauni irio gitengera within the CBD shira quickmart koguo turari uhoro wa ndaika 6 kuma gitengera tauni we were to go by haria ora iri ati ni gitengera then we are speaking of 6 minutes from Kitengera town kabisa kahado ha so turari uhoro wa kindu very prime na toro uguo ni kindu uguka wake mucii waku no ngigwo ndugwoka mucii ngwicirie gukugwetera indo icio ciothe twagweta haha ri ni cia kuonithia ikono wenda gwaka cukuru no wake haha ikono wenda gwaka children's home no wake haha ukunyitanio cia ta 6 kana cigana ona wake kindu kironekana no igwo hena airstrip hena adventure park guku no wake recreational center no wake ni ndo nyingi muno ngiaka kundu guku na kana sure you ati guku ti kundu kuru na no nyende woe mahinda maku uke wirorere akorwo nduri guku tuma mundu waku ukionere ni kuguku turari uhoro waku na riria gokone ni kumaka kundu twagwetire Bethel Gardens nikire kwaga muri kirathi turu Bethel mindite atia a place of God Bethel Farothi twarirwo ni kia bereria taturirikanie Farothi tando Farothi no anyita of God tando Farothi ya bereria kiega turi aririkane gikihunjio kiria kiariho kiari turi aririkane Farothi no Bethel yugaga atia Farothi na turirikanie tondu kana mari kanitha twari kanitha hau tie matieroragira kanitha ni matwari kanitha Farothi muthikire uria taririkanie andu aya akwa twatwaririe uhoro wa kinyoneka we wari kirathi ke tuigue ukamuthikiriria wa Rainbag ndwagaga kirathi twire twaririe uhoro wa ki hindi iyo andi tucigana andu mari kirathi you don't need a head or place of worship acha hari ndimuririkane iyo ni taito ya kiria yo ya kihunjio no Bethel minite ki Bethel kari agituika Farothi arorire meaning ngwiciria no tukwirwo ha kurora meaning tariri tari twamigwetire kihunjio ni tukihunjia basi ire twarikiriirie nayo ri niyo yataragiria twiha Farothi ni oe mugunda uyu kana project ino mwamicenjirie na kihunjio good na wari haha na ndari haha no nduraririkana ririkanie please ngwiciria na wici ni huthagira tumacani umuthi ndikuhuthirite ri ngugite ngiraga Phyllis wale ndivagira ngenda Avenger aloiga hau acha Farothi hau acha ndari kirathi ange marauga ni house of God ucio ni Priscilla Mso Priscilla niguo arauga oh yes yes kia Ngai kana kwanjia na Ngai rizgicaga yakura ni amari kirathi muthenya ucio ni amari kirathi muthenya ucio na ndari kirathi Farothi na isiginye ni marangugu Bethel minute atia wiciria andu matengera kihunjio-ini kia muthenya ucio mathikiririe gikirikirira
Muti gweta ndira kuona ni amari kirathi. Tokoro ngoro kirathi ndi wiki. A place of worship. Nane njugire. Botige, no tutihatoketie. Titurahetokia. No tukuona vote ciaku. Ndona wina vote imwe. Nie. Ya Priscilla Mso. Thank you very much. Ni wega muno. Nduno mothe matingiaria. Yes. Na nyambe nguririkania kiambiriria kia Ngai ri ni mbeura. Ti betheri. Ni mbeura. Kiambiriria kia Ngai. Ndenda kuigua ko ti a place of worship. Producer tuli sawa? Aya. Oh yes. Eure. Jeteire muno kakai ndakiuria kiuria mwakira. Ndoge tuteithie. Fresha. Hutchinson. Fresha ndo etekera gwitwo tariu. Kende makua murigo wao nio mari haha. Eciria kariwa ni gatuhurite muno muthenya ucio. Baruthi kwari kariwa kahiu muno na mafuri mothe niwe wari namo. Kenya ina katakatwa. We Mary Patrick tigano horo wa Kenya. Tuire twaririe horo wa ki Saturday. Ale thoria ngiurira kiuria. Wa moyo bag nduge tutige gutheka. Twambie tulifubiri kuhusu nini? Nitwe twaririo nitwaririe maundu maingi muno. No hare tukirikirie niga tuite handu ha betheri twethire betheri niki. Yes. Kiambiriria kiega. Wina vote igere. Kuhoera. Serene Cab nake ndiraigua akiaria ndeto ya a place of worship. Place of worship. House of God. Yeah, worship. Murathio no maritwa muragarura. No kugarura muragarura. Muramagarura mukame. Uko no ngiandika worship place. No ritwa riagarurwo. Yes. Tuge ni murathie mugeretie na no tugukumenya baruthi no riu ri twaririe horo wigie riri macemanirio ma Ngai macemanirie na Ngai na handu ha tukiheta riri hari uracemaniria na Ngai na nigetha twire andu to point nginya andu mari gafu tukiuga umuthi muthenya waku wa ucemania na Ngai. Very true. Wanyita very true. Tondu handu hau ona ko ni hakirwo kigongona ri kiari kia gucemaniria na Ngai semania nake nigetha worship hau abotiga Dina go illustrate at cannot describe at state and explain. Yes. Ni handu ha gucemaniria na Ngai. Ndio ndona Peter enaria andika riria ndauga. Andika. Ona Peter. Jeni rugo kiambiriria kia Ngai ni mbeura. Ni mbeura. Haha ni handu ha gucemaniria na Ngai. Yes. Kio tuoka. Very good. Yes. Koguo watu no karirikana. Ucio wari muthenya. Na tukiuga nginya haria hothe uri muthenya ucio twarire tugiita maguta haha. Wari muthenya wa gucemania na Ngai. Koguo handu haha tukiheta handu ha gucemania na Ngai. Na nikio hacoka hagakwo kigongona. Nigetha andu maoka gucemaniria na Ngai ha. Amen. That is it. Very true. Twanyitana riu. Fio. Na tamwari kirathi. Riu ni twacokio njira riu. Atikariganira ringi. Hau atikariganira ringi. Koguo waigua ni turoka betheri. Ukariga twathi gucemania na Ngai. Ni ma twathi gucemania na Ngai. Very true. Koguo na mundu wothe uraigithia haha. Amenya haha ti handu angiigithia hari. Hati handu angiigithia struggle kuriha. Hati handu angiigithia ng'ang'ane. Wanyita. Koguo no wigithie haha okore no waheo promotion. Turabatara kung'ang'ana ndungithi gucemaniria andu na Ngai coke ng'ang'ane Ngai ndaikaranagia na kung'ang'ana Ngai ndaikaranagia na kurituhirwo ati tariu ukore Ngai astragurire gukuhonia kurihire thina ati katugathi na mbere rucio riu ni Ngai urang'ang'ana acha Ngai ndang'ang'anaga Ngai kuhonia uria cancer ke gathi na mbere rucio ndatigia hani niguo ajiza. Very true. Koguo the moment waingira haha hiyo story ya kung'ang'ana weka kando na ndaigua uguo tondu kuri andu matuire mang'ang'anaga nginya kuigithia niguo baruthi nikucera kari ati hagu ndingihota atiriri ndungikihota niki Ngai atakiri wa kung'ang'ana na ninge ndugeterere ati mbeca ciukio hamwe gutire hindi ugakora mbia ciukio hamwe
Ndugaciona nema. Ndugaciona. Gutire hindi ugaciona ciothe ci hamwe. Never ever. Yes. Koguo o toguo tuigire haha ni handu ha gucemaniria na Ngai. Haha ti handu nging'ang'anira na mundu wothe ukugura nake ndakang'ang'ana kurikia nyumba. Ndagastrago. Kabisa. Ona we aratwirwo muthenya wa umuthi no mo struggle. Akorwo twi handu haria tuthomirie horo wigi gucemaniria na Ngai. Na haha ni ukaririkana ati maundu maria ugakorwo ukigerera muthenya umwe ona ta kurituhire ni ukaririkana twariri horo wigi gucemania na Ngai. Na ri ukaririkana kihunjo kiu no ririkane handu haha. Undu ucio no kwehera ukehera. Riu koguo may God bless you so much. Yes. Na no gukuririkania ati twahetire Betheli na kirega tumi tuhete Betheli ni ndioi. I don't understand, but it was godly and timely. Yes. Tondo andike maskole tomwe tolire wiki yo maundu ma maingi toragia nginya thwe uko migunda-ini. Some of them take them very serious depending na situations iria maragerera. Anyita na riu koguo no wega ngwire ona we ong'ang'anaga nginya kuriha kamugunda ka 100 rimwe. No more struggle. Kabisa. Ni kwenda weherere struggle iyo thutha wa gucemania na Ngai. Ndungicemania na Ngai ucoke urimi-ini uria urari. Hapana. Ni ndarega. Wagicemanagia nake waki. Uracemanagia nake waki coke urimi-ini uria urari. Don't remain the same. No need. Koguo ri this project ni project ya Buroti 31 ciothe ciina title deeds. Ici no ndare gatagati ga taito icio 31 na indo nguci ntukite na ciothe. Riu koguo no gagukuririkania ati if you are really interested na giikaro giki turetagia gucemaniria na Ngai, ukabikare haha ucemanirie na Ngai ho. Kigure uke wikare haha. Na we horo waku na Ngai mutigorano. There is power in names. Yes. Twaheta Betheli itura ria gucemaniria na Ngai nawe uriuke utire hindi uga struggle. Ndugi struggle na ni mabarothi. Yes. Yes. Na yes. Twageithika muno pastor. Yaroko muthi. Ni nani anaongea kama Pastor Garuya? Etagwo Ndisho. Na ni njitagwo Pastor Barothi. No umenye ndukathi kuiga kanithai. Acha ndiraiga. Umenye andu nimetaga mundu. I know. Yes. Ndigikaiga tondu wa mbere ni nyendete Ngai Barothi na ngwiciria ona maundu maria maingi twikaga ni twikaga twemberirie Ngai. Na muthenya uria twathiaga gucemania na Pastor Ngaruya ni muira hari ari rakende mucogothe njani arikia graduation. Yes, mucogothe haha mucogothe tondu Pastor Ngaruya ni twaritie nake muno na tukamwetha na niwe watumire ngamumenya muririkane uguo. Yes, yani alifanya nikawajua. Tukuririkana tugicemania twamenyire njira ya kugera. Leo njira ya kugera rakende mucarie kagera kanitha-ini. Thank you. Kende mucarie njigue mwana uriko. Na ni ngumwirite ni turoka haha. Aima graduation yake kana wow. Athoma nginya tu ndirarika ni athomaga hindi iria ngitwari oka nginya na noti ndega ingi ndondire ta muthungu thoma hindi iria ngiakiuga ona gitiraingira. Amen. Oiga atiriri athungu magikuwa nabo we okuwa noti ndega ingi Makua noti. Ni urekirie. Ndarĩkia ona ndinaterera marĩa ndatiga makĩhũrwo mbica makĩrĩaga. Nĩgetha hĩndĩ njokete na gĩtengera. That's good. Muma iria rĩkũ? Tuma Karen International College School of Peace. Okay. Kuna kwa headquarter na tunamalizia vizuri. Na nituna Ngai mwehokeku muno. Na ithuĩ twĩ haha tũgĩtereta ngari ara-inĩ. Karibuni gĩtengera. Twĩ haha Betheli. Betheli. Geithiria pastor muno. Na geithio nĩ Ndisho aranjĩra atĩ nĩ eragwo nĩ hana mũhunjia. Ndamwamenyerere ndagetwo nĩ andũ.
na mwario wake aragia ta muhunjia pio gwire pastor yukirwo oe maguta mago kamera ina ndocokire ku realize tuciaritwo the same date haya muciaritwo the same month haya we share birthday with pastor Ngaroia Nyambura na maciaga birthday wow na ndatwire njiragwo ni cio ni ndigutwara mucemanie na pastor Ngaroia to ni wanyu ni we turaga njiraga pastor Ngaroia ni wanyu ni andu anyu othe niguo turaga njiraga Atiriri itho akamauri nituko mucerera muthenya umwe next week nigetha riri tutere take na baba etagwo Kamau my dad etagwo Kamau and my dad ndakugeithia hari ori Peter Mbugua Kamau na my mom tukire ha no gutere tanga we giukei ni ugutkora turigitie tukarega kuko handu tuthiaga kuria oh yes okay kirathimo na nginya kimurathime amen tatageithia yero riri kwanja ndu marakuigua marendia ni kundu kwega ni kundu gutheru niguo na ndako dedicate na he kanyoni karanjiri atiriri ni wonekete kuo githima ugithima haku no riu tandaririe ri nguhupunda thucio ni ndiageri guciohoka no ni gukihe icio unjire atiriri wokite mbere yakwa niki ona tiga uguo he mundu urauga haha atiriri arenda nengerwo next to pastor Ngaroia okay uguo ni kuga atiriri wakinyire mbere na ndunginjira ni ukinde njuke ngendia no ni ukinyite kuo we ekije atiriri anyitanite na Acacia International School International University yes Aroika International School Acacia estate ile to Acacia akitona ile to Acacia Premier yes Premier Villas villas Acacia Premier Villas ndio turona atiriri Jonathan kuikira gitegerari na tanageria kuikiria maguru gitekera gukare mari na niguo okire tene kuri nona haria mwendagia na senior mwendagiria andu 15 rugitago kanyanya riu ngai agikijukira oguo riu ngai ni mwehokeku na ngwiraga atiriri don't be controversial be straight ndo ciaku ciena ngai ari hihinyaga umwe that's true awa hinyire umwe awa okira ikomicio tukwa karoka kanitha-ini na tikurehe ndumiriri kurehe indo na ngai mukire ogoci that is true yeah it is a nice place it's a good place and finally tondu wa kugwo the no gwekirwo cabros kana gwekirwo rami niguo actually barabara iyo ya kuma hau haria ora kuingira ogwo ni possibility ya gwekirwo rami ni ihenya tunona estate iria ci hau ciothe ona ni na ndoka ngithomaga estate icio ci hau na ni wega wakwa ni nyandikaga kuguo na ciandika ciothe ni ngukumenyithia ingi muranjira thianga ni cia Safaricom na ndona ni gisaini board kia muhingicire nito ria riri ungiiga nduko heo gisaini board ni Coca-Cola bacoka makwandikira ritwa hau thiini iretwo atiriri iretwo Osoit Gardens Osoit Gardens na actually ni estate ta igiri ci hau wow na ndona kenda wa ACK munene muno makiri urigaini no cio wa Catholic gatagati ka indo nyingi ndoka ngipointaga out ni njui nduonire nginya hena primary iri hau nona opposite Oloika hena primary hau ungicoka urore hau hena kanitha urakwa wa Free Pentecostal Church yes ora u Catholic emukawa mwega muno wi hau uretwo ni ndawona niguo tuku discussaga haha ole something emukawa mwega muno wi hau ole right na nginya kwina adventure park yes something like that adventure park no kikira utana kinya ora gwagikora it was the pride of Kajiado exactly
The Pride of Kajiado haria mundu witwo Samikei aracutĩire rwĩmbo rwake rwerũ. Okay. Samikei aracutĩire rwĩmbo. Hau no acutĩire rwĩmbo rũu. Okay, Kitengela it is the town itself. Mahĩtia marĩa Gĩtengera ĩrekire nĩ kũmeria Isinya. Tondũ ĩrathire mĩoete ũguo kahora. Ĩrathire ĩrameria taũni ciothe ĩranyita Kajiado. Ndakwĩra. Na rĩu nĩ ĩroneka ta ĩgũthiĩ ũguo ĩnyite kũndũ gwĩtagwo Bullseye, ĩthiĩ ĩnyite kũndũ gwĩtagwo maji mazuri mairo 9 yale cha mairo 9 kigera na manga na nĩ bara ĩrĩa ningĩ ra approve ya kuma Isinya gũthiĩ gatuĩkanĩria Konza ĩrĩa tũtonire Kenya Gazette I think last month Anyway, maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa marĩ go na nĩ ngona interest na gũkũ mũno tondũ ndiũ kĩrĩa nyendeire Gĩtengera generally na he mũthuri wĩna haha kĩanda wĩtagwo Fredo Bachi Machoka njĩra gũcera kũrĩa mũkawa-inĩ wake ũrĩa wĩtagwo Fred's Ranch na akĩni challenge mũno tondũ nyendete kũrĩma ndakorire gũtirĩ kĩndũ atarimĩte koguo na imwe ndabitirwo ngũre gwake na no harĩ itahotire gũcapture tondũ tũigana ona nĩ ingĩonia mwĩroreri na ndũgĩ makĩoya atĩ mũthuri ũcio nĩ mũrĩmi na arĩmaga ũrĩmi wa ngũcio wĩtagwo smart farm nĩ tũcerete kugerera drip irrigation. Yes, exactly. Na no gatũ encourage andũ magerie kũrĩma tũ nona rĩu maica ũrĩa mambatire mbura ũguo ĩraura nĩ andũ nĩ mahande tũindo pio ndũtũkĩaria pastor we wagĩũka nĩguo nĩ tũkwaranĩria. Thank you so much. Amen. All right. By the way, Farothi rĩ twerĩtwo harĩ bypass ĩroka na nĩ hathime rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ ona he barango ĩikũrũkĩti he barango na harĩa ndika nĩ extension ĩrĩa nĩ extension ĩno ĩno haha mũgũnda-inĩ ya university. Okay. Yes. Koguo kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mathaka mũno Farothi. Yes. Na twĩre mwĩroreri witũ atĩ andũ arĩa maroka kuona mũgũnda wĩ Nairobi ndũkagĩe na stress tondũ nĩ tũrareha andũ every day na tũramoya ha sio town harĩa CJ's Koinange Street. Very good. Koguo mũndũ no kĩarehwa every ketuge any day from Monday to Saturday no urehwo muthenya oro wothe any day ona no ugera tukira haria ukigeithagia pastor kanitha-inĩ uki urehetwo mugunda nema ngini urumuka ya mugunda pastor ndi ari gĩtengera no ndi aina ihenya no ndionie mugunda urari na ihenya no urona mugunda ndo ngĩingĩra kanitha. I know ina pastor ari hau bara-inĩ na mamwetha kumwetha na pastor athomire niĩ ndiramenya nĩ meciria marĩkũ ena bo kĩathome thomaga nginya tũkĩrĩa kwaya gũthoma ndige Kenya igwa ũkona mũbango wa kũndiga Kenya tondũ mũthomere arathoma naguo rĩ na rĩu marĩ na graduation yingĩ ndika no nĩ mweri wetandatũ kana nĩ wena yeah. So anyway, congratulations Pastor Ngaroia. Daktari ni doctor Ngaroia. God bless you so much. Na dina mũcuka atĩ nĩ mũremirwo nĩ kũririkana kĩhunjio mwena bahati mũno no Ngai no mwĩhokeku mũno ndonĩ njũria kwĩroragira rĩu rĩ tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ buroti ici nĩ cia 50 by 100 buroti ici nĩ 31 ciothe nĩ njĩkĩre bacon nĩ gatemwo bara buroti ici handũ very prime nĩ tũtarĩria maũndũ macio mothe na buroti ici tũrendia milioni 1 cash installment 1.1 deposit 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mbeca ũngĩhũra thimũ ici ciarĩ twekĩra haha wa mbere nĩ yakwa na wengĩ nĩ ya Phyllis CEO nĩ ũkũhota gũtarĩrio mũrĩhĩre nĩ ũkũheo account ya bengi kana M-Pesa method yo ũngĩ feel we comfortable nayo nĩ atĩ mbeca ciaku igũkorwo ciĩ more than safe sawa koguo account ya bengi ĩho kana M-Pesa na kĩũria kĩngĩ gĩothe ũngĩbatara na wenda mafu ya haha ya buroti icio 31 ona we kwenda kũrigana na Pastor Ngaroia tocio nenda kũrigana na Pastor Ngaroia no ũrigania nake mwana ũyũ na mwana ũyũ ũngĩ na mwana ũyũ ũngĩ koguo akorwo nĩ ũkwenda haha please haha nĩ harĩa rĩrĩ hagathira wĩrire akorwo ndũgakorwo woete nĩ biũ nĩ ma wamera ma mũgeithio nĩ Ruth wa Mama Twins twageithĩka mũno makĩria twageithĩka tũragia nake Njohu kĩremba no soka ngĩricũkwo nĩ gĩcoka ngĩricũkwo no nĩ wohete kĩa ngoro Farothi ana kĩrĩa ndekire rĩ rĩu no nginya ningĩ wambe wĩke ũrĩa wĩtherie ndũngĩohwo ũguo okay
ndungiohwo uguo ni ndatwiririe utore tagikiruta uguo he kuruta nä njå ä gä tiru kä tiumaga mä ohere noyo itoä no mä rutä re nä njå ä gä tiumaga igua ruthu wa mamu kunjuraga ngoro ndukohe ona ithuĩ twĩ hakuhĩ kũruta aya nĩkĩ mwanyitana wathũka rĩmwe atä ndũkohe ona ithuĩ twĩ hakuhĩ gå kä ruta å guo nä guo Ruthi arauga ndaricũkwo ndigũkĩenda ngai rĩu koguo ũguo nĩguo kũhana na no ũke inbox thaa ici ũngĩenda gũtũmĩrwo video ya kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana no ũke inbox yakwa ya 0798008008 0798008008 kana ya Phyllis 0724 is it 2425 atirĩ ndutire ko 24 ni 0725 342 987 Kevin ire auga nginya twĩ konza twĩ gũkũ agwĩtaga konza akauga nĩ konza acoka ndeke 10 kuma gĩtengera ũguo karigwo atirĩrĩ I know rĩu koguo ũguo nĩguo kũhana ĩkona kĩũrio gĩothe kana nĩ ũkwenda tũgũikĩrie mabu ũka inbox thaa ici na no kĩo mũtungatĩri witũ nĩ one of the beneficiary ngai nĩ arathiĩ akĩmũiguagĩra tha ũgakora mahe mũndũ waiga pastor kĩwona kĩa mirioni ke biũ rĩu koguo ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria kawa mwĩrĩ mbagi arenda kuoha kĩremba mena Penina Benjamin nĩwe Penina Benjamin rĩu ngwĩci nĩ marenda kuoha kĩremba rĩrĩa maigua atĩ Ruthi oiga tigana kĩo kĩ hakuhĩ gwĩkwo ũrĩa rĩ na Ruth acarie njĩra ya gũkĩohora tondũ nĩ kĩrĩ mĩohorere gĩtiohoragwo ro ũguo gĩtiohoragwo ũguo marĩetagwo Chege wa Thairũ na ndionire yagerera process rĩu kwanja cukuru mekagĩra tũkobia oko harĩ o kaũndũ kahĩtanire after aca ndĩciragia ohetwo ateyũĩ harĩa emenyire rĩ maybe agĩfeel ndarabatara gũikara nakĩo tũtarĩu he wĩtĩkio ũngĩ wĩkĩragwo nĩ mũciari wĩ mũnini koguo ũgakora rĩngĩ wanene harĩ rĩngĩ ndũngĩenda kũrũmĩrĩra wĩtĩkio ũcio maybe I don't know koguo rĩu ũguo nĩguo kũhana mũndũ ũkwenda nĩ oke inbox na Bethel Gardens Kitengela haha nĩ ũndũ waku is a very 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 prime project wabatara mabu kana mbica cia gũkũ kana video ya gũkũ no ũngore inbox kana Phyllis tũrĩkie ũhoro ũcio God bless you so much tũgũkinya hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mũtũ kuongerera otiga gũkwĩra gũkũ waga kũgũra nyokerira ndiũ nĩkĩ wendaga I know ndingĩhota ku understand then kĩrĩa wenda no ũgĩũkire ũnjire Baruthi nyenda kĩnda these are good place to be gũkũ nĩ kũndũ ũroka wakĩte na ũgakora njirani na ti njirani ya hũthũ ukamba ũkahĩtũka estate ciena hao ũkageithia andũ ũgagĩkorwo na mabĩctĩ ũkahĩtũkĩra hau international school ũkorĩria mwana waku kuo ũtuĩka international schools imwe ci Kenya ndĩiguire cibukagwo mwana arĩ onda to no age chance no age na nyambe ngũririkanie Baruthi ndĩrorĩtio nĩ mũndũ ũmwe atĩ kana angĩanjia kũrĩha no aite mahiga twambe tũmwĩre atirĩrĩ aiko taito cia haha nĩ tũraheana rũtha rũu wanjia kũrĩha nĩ tũkũhete rũtha ona ti gũita mahiga ona no ite mahiga na tũkũhe rũtha gwa gwaka ĩno nĩ kambuni njega mũno na nĩ ũrakĩona director na CEO me haha na nĩ andũ akeni mũno makĩria nĩ CEO tondũ ndiĩ ndakona mũtumia ũrendia mĩgũnda no wa mbere na agakorwo arĩ mũrata witũ na agakorwo arĩ mũrata witũ na pastor mũrata wa Felicia koguo angĩkũa Nancy that is it kabisa koguo thank you so much Ruth wa mam na wagĩ nĩ Gladys Bata na Liz Gĩcaga anyway so thank you so much mugĩe na mahinda mega nĩ tũmwendete mũno tũigithie gũkũ gũthire na no igua nĩ Broti 31 no ũrĩa hahana toka twarangĩko no wende more details asante sana God bless you so much taito cia haha nĩ igwetereire ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega be blessed all right bye bye